Mwirore ni wakwa ni ndakugeithia muthenya wa umuthi wa mbere nyambe njokie ngatho ni tondu uria ukoretwo mwikira thimu hari nie ni uria mukoretwo mukinyitanira na nie uhoro ucio ni ungenetie muno ni muwi wega ati ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na makiria magukorwo ndi muini Ngai ni ahete utungata utungata wa singles andu aria mararera marioika ma na singles ni ikoragwo na andu widows ni ikoragwo na mundu utari wa hiko na hanini na ningi ni ikoragwo na mundu uhikite na koima kwa muthuri Ngai ni akugereria weru-ini umire mwena ungi wina uhotani na weru ucio wagererio nigetha ukomiriria mundu ungi ugereire maundu maria we wanagira ni ngereire maundu maritu muno muturire-ini wakwa na nikio Ngai onire ni wega ahe ministry ino ya gukoragwo ngiumiriria atumia aria matuikite singo ti tondu wa kwenda no ni tondu wa circumstances muthenya wa umuthi Ngai witu ni aturathimite na ngagia na mugeni mugeni ugutwariria mugeni murathime ni Ngai mugeni Ngai aondeinite ihinda-ini riri matuku ma mamuthia nigetha omiririe andu aria makuite ngoro andu aria managerera iundu-ini na maundu-ini andu manatiganirio mundu wanakinya handu akaigua ni kuigera ngero ni gwikora esingu no cio tiguo ari wendi wake Ngai witu ni atuhete ndungata yake na ti ungi ni Pastor Susan no ndikumwira uhoro wake ni akumugeithia na amwire maritwa make mothe na ni njui ni mukumumenya Mwathani arogocwo Pastor Susan, yes. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni dakena. Ni dakena ndiko kuona. Amen. Na ni dakena ndiko kuita. Amen. No getikira guka. Thank you Rachel. Na ni ni kwendete na ngoro yakwa yothe. Amen. Teko guoi. Na borore kamera ri. Ugeithie mwiroreri. Yes. No mwire marito maku mothe. No mwire kana wewe uhana ta ithu kana ukirira muthuri. Mwathani arogocwo ndienda gucokia ngatho muno kwi Ngai ni undu wa gutuhe mweke uyu nigetha tuhote kwaraniria na mundu wothe single ndienda kuga atiriri njitagwo Pastor Sue Munene na ndi mutumia wa pastor witagwo Joseph Munene na ningenete muno gukorwo thiini wa show ino nigetha tuhote gutwarithia ndereti ino na tuhote kuona atiriri mutumia wothe single ri kana muthuri wothe single ri agirwo ni guikara atia nigetha ahote gutungatira Ngai thiini wa generation yake na ngwiciria tugithi na mbere ni tukurathimwo ni tondu Ngai ena maundu manene maria tuharirie Mwathani arokumio Amen. Mundu wothe wi hau na wi single umenye wi murathime ni Ngai na turi aririkane ni Ngai atureheire ndungata yake Susan na Susan ndanoiga wega maritwa make tondu muthi andu ni mamubatithitie maramwitha twatwa na Pastor Susan ni ngenete muno reke ngwire hari undu waku ndirateire Ngai Amen. Tondu nie ni ndirakuthikiriirie ni warikana riria turari na haria Kiambu tuthiite gusupport mwana wa ithe witu Winrose ucio uria wa Inooro FM na ni ndirendire he undu waku ndirendire muno na ndakurora uguo ri ndirona Ngai Amen. Ndirona atiriri ati Ngai no agere njira uyu yothe akienda gukurutura Amen. Tondu uturite na kurikiria andu makui no andu angi aingi matira kui no ciugo igiri tukuragwetire irathiururuka guku guothe nginya diaspora ndirona nginya tutexi twa diaspora twa no matiramenya atiriri he kindu kingi uri nie ndiraguthikiriria muno hindi iria turari Kiambu na ndiraigua ati Ngai ni ku impact te na jirani ne muno nigetha uteithie andu na andu ta inyu ni ndi turabatara ihinda Amen. Tondu ni Pastor Susan yes. So loaded Amen. Na we murathime muno ni Ngai na we na uge mwingi muno muheto apart from kugweta to twari ni kienda hi korwa andu makuigua uri uki ngicoka uge thutha ugu tondu ni ni ndiraiguire we na kindu Amen. Na you know he makes everything look beautiful at the right time Amen. That this is the right time Ngai ni to arakuruturu Hallelujah. Arafu reke ngikwire hari undu ngi waku ndamenyire na mwirore reke ngwire uria Pastor Susan ekire hiyo na rĩu ningĩ ngĩigua ndamwenda makĩria Amen. Twathiĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa twakĩrĩkirie gĩthomo rĩ twathiĩ kabure kĩririkana nĩ twathire ranji nĩ ndaririkana na tũgĩtwarwo kwa ma VIP hĩndĩ ĩrĩa twathire tũikarĩte ũguo na kwĩna pastors ingĩ nĩ ndonire ũndũ ũtekagwo nĩ andũ aria Ngai ambararĩtie tũgĩkĩheo irio no marĩ twarĩkia kũrĩa rĩ wonaga ashes nĩo megũka moe ithanicio but ni ndonire warũgama ũkĩambĩrĩria kwea pasta yake ũkĩambĩrĩria kũhana tora clear the table yes rĩu ningĩ ngĩkuona na njĩra ya kũinia haleluya
ngiona humbleness in you. Amen. Tondu no mari na umenye maundu maya ureka. Yes. Wi gatagatiini ka riria Ngai akurutururire. Amen. Riria ona ungiruga mauge we wi celeb. Ona ndukwaria na andu. Na ni ndonaga nginya andu ni marenda muno kuhurwo mbica nawe. Na we ugathie tu. Ona ure wakwira wakwira nginya ni ndi njui ni wetagwo nja. Ni urarika ni wetagwo nja. Ndaririkana. No kauma. Umuthi utiguo kuhana. Amen. Especially ni hoyagira ini. Nie ndi muini. Na ni hoyagira ini muno. Tondu ni ukuraga aini agi. Tiothe kuri ni mundu ina karwimbo na ni kamwe kahiti ndangihutika nema nema ona athi ku mu approach ya kwiraga atiri yes alinyo kwaria na manager wako iyo kimwitira handu ta wei thi mutiri na kanitha akwira ni kwaria na manager wako nginya ni agire manager na ni karwimbo kamwe tu no ni ni donire humbleness in you. Praise the Lord todo the moment Ngai akuelevate amen it's always good to humble yourself under the anointing amen na nikiwa tu matura majuragia recho how comes miaka ile waimire na ona waina rwimbo no muthi na nduthiraga amen na nikumenya nda menyire thi uhoro wa kuhambo ni mani tondu menye mwitio ni gwa uiko mari worship na mwitio ni gwa murutururire rigwa ndu mangimenya thiri iyo ruta we guturo sainite praise the Lord na ni rajirire kigo kimutukeria na wetu handu rajira atiriri ate you are allergic to pride ni tihota ndi hotanaga na kindu gitago mwitio you are very humble amen I love you even praise the Lord mudenya wa muthi ni tukite ha nigetha tu miririe singles it is true na riu ngiari uhoro wa single I'm in a better position yes tondu nie ni ndurite ndi single kuma muthi wakwa wathira amen na nikio hotaga kumiriria mundu hindi ndangihotire kwario tondu ngoro yakwa yari nditu Pastor Susan nema no muthi uyu thutha wa kugerera kiundu kiritu ngagerera kiundu kiritu na ngai nitwa kahe healing ri riu ni hotaga kwario amen na ngahota kuiturura amen na ni muturire wakwa Pastor Dwari muhuthu tondu nie reke njuge ngikuhegeru karugano kwa na hii rege hakiri mundu wi hau uragerera hii undu ini ta icio nema na mundu raigwa nginyo na noegerenge nema riu tukite gutharandu ta cio migetha mundu rakinya hau aigwa haya recho nake no hwagereire akaigwa ehinya amen nida dagri na coachship yes coachship tiatia twa ndanirio ugo tuhikanetie ni twathire coachship yari njega yagereire amen norata wakwa na mundu ucio ri who is now my ex husband ni urata uria umenyekaga ni aciari ti urata wa ngungu tondu twakiria christian wa mungu muno ni urata ura menyeka ni andu aitura ati ngania ahikagia ngania tondu twakiria agicagi kimwe na ni gwacokire gukirituha muno muno twa minister ga Ngai hamwe andu aria matuwi ni moiturugano tu tuothe and we were happy yes no ni gwakinyire hindi mundu ucio ni muini na akiina na akihiti muno hindi ria hitire muno ri akiremwo ni kuhandu fame yes ni ria aremirwo ni kuhandu fame ri riu ni ukingoma nake nake kwanja wanakorwo ukimucambia ucoke umuhingurire gwaku uguo ukaga nginya na twana twake nima nima ngoma ni agiukire hindi ria Pastor Susan ngoma okire ri mundu ucio reke njuge ni ndagereire ruo runene ni ndahithikire muno muno ndi moko-ini make na ciana ciakwa na hindi iyo twana twakwa twari tunini muno tukigerera ihinda riari iritu muno muno ni gutiri undu itoni gutiri ndiui ona njiguaga andu makiaria ngarigwo uria maroiga tondu nie mwaki-ini ni ndagereire pasta no harĩa itanungaga ndogo mwaki itarĩ ndogo ni tondu wa Ngai amen mundu ucio ni okaga uguo akandora uguo uguo riu ranjona akandora uguo akanjuria atiriri ni we wi muthongi muno ni ndagerire abuse akanjira ni emotional and physical abuse yes oh akanjuria ni we wi muthongi muno ye hindi iyo ri na ni nyinite rwimbo ndainite rwimbo rweragwo Elisha kirora na igoro rwimbo ruru rwari hiti hindi iyo na ngoma akijikiria kiundu kia rejection kianjia ku suffer rejection ni ndetagwo micemanio minene thii Ngai-ini na ngaga guthii tondu he mundu ni ino ni ndathiaga gicicio-ini uguo pastor ngerora ngoiga aka ni muguo aroiga niguo na ni riu ngianjia kuona uguo niguo hana ngianjia kwimena mundu ucio ni ukaga agoka rucini okihe program twekaga yetagwo joy bringers
Yes, I used to watch it. Muthuri akanjitana kuthi nitweharirie tukutire mundu ku ukurwite na uri ungi ha nitweharirie ati twathie gwika cuyo ni ndina kuure ona bia happy ndina kuthi ni iri ngaigua njita akanjira akarecho niweharikie kwiharirie I ngauma haya akanyita guoko gicicio ini dirisa ini akahingura kati ini hindi iyo ri he mutumia ukumugiraga na nie ndiui ena kadisensani akanjira ndiroranie ndiroranie ni wakione kero ndiroranie gakiona ni mani muthaka gacoka nyumba garira agacoka kanjira atiriri haya iria ngari titu ni turigura itu hindi ona itu kwiharagiria tuthina matatu ni turigura itu akauma ndimwiroreire na agathina agakimea gicena magagithi No agita. Maido inio kio na gogo na maido ma. Maido ini. Hi. Hi. Beautiful. Bona tu tito kodi diri kana kahi de tuari gara. Mutumi oleru ena kera ara ni chit na kahi de ori. Tugu sam nede kimu e. No tu ena kera gara tu lugambe tia kona mutumi a hituka. Aka juria tiri ate he mutumi o ne muda kai aha na ni na angani. Leu neurona kio do kio. Kio tu kikiri tu ha mono. Ni tu ena siya na siya kwa ni tu wageri dema udumari tu. Tono na kwa hidiye kuko tuko. Wapere omenye luni ya bia aigirela drugs. Wakere ni hapa ni anywa dawa. I mean, okay, ni anywa johi. Nona. Tono demo ni kuko tuko waka ika narune mwodi. Tuka umaja na siya na siya. Kwa tuka rado yata kwa kingero. Na kwa waki. Ni wadoa kingero aliamari kuhideyo ni matuwe. Uwe. Todo in fact ko ndaikarire broti nyingi ndathi guku agoka na ndeguka umi uguo ni we mundu wa drugs kwa bia ikwaga eguka oe tv athiendie kindu electronic ni ndagera ki muno kwa kuiga nyumba ready go kai koyo igatoro wa shairoka my god no anyita ndamita rimwe guko tuko kuiga na riu ri ni muguthi tukaumaja na ciana ciakwa Tukadi tu ikara ya hoi ni mutumia ya tagonyi na haka jitu wali gani tiere. Gamogotha kuthira kona siya ni kugea ni mboni. Aga to yungu ya hoi tuko. Leu niye niye kako mwole mwe. Kwe hede, tato zi nima niye nige na rune hota kusi. Hede dia hota katene. Ako waka, akaga virege ayat itazi kwenye diyo kule ya toile. Ako waka, gake mwole. Yeru rige onoreda wekile hakiri nisi ya kuwa terere. Mudoyo ole ni mudu ya romile. Ona ndoenda kumwasociate na waganu. Kai kora thire ku. Worio kagu. Kugo ndura jihoka e makofi no anono. Uima. Ni physical abuse. Ciana abuse. Ciana ikionaga. Tiga ru ciana. Ni ona mwiri tu ra wabira ndandikite hindi yo. Ne njenda munye muno kumenya ndu kuri athire ni mumiru eta gukarimi. Ndu ka ni aikire. Ndondo na mwiri tu ndangiririria kuhika ni maundu mari yo ne ku. Mudu yo ri. Ruga kimuria. Urariku. Kahuru, gimenya hindi imwe ndi kuria agithia gikara indo kwa nyambite gatigwo gatigirwo ciana ciana ci mwana munini ni murwaru na hay fever gam ani adigira ciana mwana ni murwaru agathia gathia hindi o have to face uteni urato ka music hindi o wendagia nyimbo cia kukarihu ukarihu kasumu kaimano okay ni drama ya handu arato arite nyimbo na twakirwo tugire mbeca ni christmas taru uria twi christmas thai Dada rasia na tereri, ni dadi kumugole na kusia diko kunetuari kani anake, mwali 23, mgeka toke 24, ni tuadi kugora si kusia siana, na tuadi hali akajira niule ni na angani no kodi haga ni tuza maniyo, tu kage di gadiyo, mwe kwa nguvu mire bere gadiyo, dadi yeri, gawili gadiye gawili yangu ni nioke tha. Asa, niyo kita haya ima haana ni ya zi. Leo niye kuthika muka hawa ini kari hugeta kwa Cave Dallas. Haa river route. Nga ikara hau. Nga akona. Nga akona. Kamu wetelela. Diko muona. Nga soka. Niyo kita ini mwole hile asa. Tumwele ni ikara hake ya ibesa sigane. Niye kwero kinyade hau. Na niye kukana alia na mutumio siya mukonfins. Aneo bia adhiye na dimuone.
na ciana ndicindigire ndacira ati nikuthehera guo no munyongirira ciana ka undu soke na ni Christmas na niwe Christmas na ciana ya ningi ni guru ndiri ona nduru no anyita Mhm. Ndi ureke ngwire Pastor Susan. Yes. Mundu ucio ni agacoka oke. Eh. Oke thutha wa thiku inya kana ithano. Atari ona ndru. Na ndi ukiriite ni mbeca nyingi muno ni cio twari ku. Oke atari ona ndru. Eh? Ndu ni ndara gucoka nyinu ke muci hinde yo jire mwiritu wa wira mathigicagi kwa mami. Eh. Mathiru tondu nginyo na nyumba ndiri kindu kimagia. Na ni ngati gonyo bagirira. Ndu ngari go Christmas ira gwa tere. No ona. Ate hinde yo no amuria eh ndamuria ri eh ngahuru eh urari ku niki wacererwa ngwa kahura eh ngimenyana ni ndigucoka kuria ndu ndimwe ni eguka eh agoka agaikara eh ni ndiramuria eh ndu bekirite majini meho eh bena gi ko tondu agithire thikwitha tuthiru ndiramwariria eh akona ndiramuria yes agaikara ngwa kanjuria tiriri Kotara juri ndira yoko. Ndira juri kure ndira ari. Haiya jeri niko ngathie. Muso gothari. Riwe gucoko emu. No na fathi. Musifi wa fathi. Eh. Da gotha kuona ku nidirikanaga muthenya umwe na ndina gakamiso. No umete na toro kana ititari gakamiso. Gakame ikanyitana na mwiri. Mwiri mwathani. Na nikuririkana hindi ndi ndoire kanyamuka ungiga kunja ngigaikia bagine. Eh. Ngikurukana kondenderu kwi mami. Riri akonire ambiri ukuharu. Akona ugu. Yani ndenda gukwira atiriri ati ni ni ndagereire kiundu kiritu muno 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 mire githijio ka nginya rimwaka njira ni ndona tungigera ngeroreke njuke turare nawe ana ikurara ku akihoyo na ndegukoma it was that bad it was bad in fact yona ndu dikiru turora mothe tondu ikiru na hetu pesa ndari hiru ngiuga atiriri na ndu magugirira muthuri wakwa makara mahiu mutwe ndoreka no ahi iguo ukenda gukaba we uruna wega he nedete muno guthera na he gusi hotwa thiaga kanjira guisi ni ndiuka kugura mfuto nedika ni mfuto wa navy blue na gasati ka mahwa ga ku match ngimenya na ni guthinde mugurire nionekana no athenji ithi ngikagura no ngwana deriga ngiuka ngigirira ririni awugo coincidentally he came oka ari akigira bedroom akijuria guisi ni cia ngimana ni cia kudira kugurire ee nido deriga na tigiri akugura no ri agweka ekuigira bafu ethambe aumire murango wa riko athire ringi athieta wiki ngima ekire nguiria ethambe asikire athie asoki athie fiyo ee genina ru ningi wiki yani ndakire gogo pasa Susan Nigoria ngai mwathani ni ate andekire itagirirwo ni gweka kana ni ate itekire ndagirirwo ni gweka no dia menyaga atiriri ati ngai angeragiria mwaki ni ucio haleluya nigetha ngomiriria amen mudu ngi eh we na maundu ma muthebo ucio nigwo ni na angi was ni ndirikana hindi ndetirwo ni station imwe gu na twari na mwari wa ithe witu itagwo Monica Munga eh wainiriria akoragwo ku tugika show ya singles yes na ndara ngi uguo ri ndarikia he mutumia wahorire thi mutumia ucio akinjira atiriri recho ni ndaguthikiriria no ni muthuri wakwa radigire ndire wira ndina murimu wa sukari ndina nyumba ya gukombora and on top of that aradigira HIV oi mwathani riu mundu ucio kuoni atia ona wa makuti kindu tondu wendu wagikinyire hau tondu wendu wakirwa wakinyire hau nona riu kuguo ri taru he mundu uragera undu ini ucio Pastor Susan na maundu macio kona taru he mundu uragwa atiri ngai ona ni ndekirugo ona ni ndekirugo kana ngi akoiga atiri maundu maria ndekirwo ri ona makiagikinyire hau recho wakinyire nona kuraraga jana ciana kurimwe kuingatanagio kura gutigwo itari ona ndururu rimwe ni okire ni ahandire mwiritu wa wira kamwira ona ni uranengera mbeca beza to kujaga beso ngo pasa Susan uguo na kanya mutagaka tugasikia mutuini wa ngima oh mutuini tondu haria ciona ndakwenda kumenya kana cia irio kana ni cia ke ni akua it was bad no ni ndiragoca ngai tondu mwathani ni anduriti na ni ndiraigwa gukietha sympathy na ni njuga andu matikanjiguire tha tondu na ni akionire maundu macio ingikinyite haria ni mothe ndungire na ministry no wenda ndungire na ministry na ciana ciakwa ithomeire ruraya amen yani twapikirwo from nowhere amen
guthi maundu mangi na tutiari amo twamonaga na neiba Oh my God. No, Modi, or Gay Aki, do a oriented Omodi. At Omodi, or no dogame, you may get a coin with a man you get under. Mutumio, my pastor, Modi, Akawako, Eduardo, Kahiti, Aki Julia Rech, Ohotagatia, Dudawa, you do Yawaga, Ukarogama, Ukaina, no Koneka, you know, Orionaki Ken, Gamurana, you know, I mean, you're a decade. I forgive. Wonderful. Yeah. Mm-hmm. Todo niene damu forgive ye. Amen. Na kugatene ne komo forgive. Na niene geza gaya hau kide kwekate. Kuhuvon. Na kuhona. Na kuhona. Nige da hote kuhoni ya doa gibi. Nige da hote kuhoni ya doa gibi. Hallelujah. Leo nona ni dako hito lori da. Nige da umenye nawe ule ogo tote hibi. Todo nige na mwutoka mwutoli rioyo nige wa sigo. Yes. Ne mwutoli re murito mono. Murito mono. Na ni mtu ulile ulito hili ya doike muno. Muno muno. Muno muno. Na doki makari kwa mewe kate, agini madeferote pete ulcers. Yes. Na agimena aginya depression ni joru muno. Yes. Ati todo mundo ni atihiro. Pastor Susan ni kwa mudo atihiro, inyadasa nuraga ajui. Oi. Okilea ikiwa ni kwa imena na kwa yaka. Na depression. Na depression. Makidoro ugwe. Uli wema nawe siyete wago teo. Asa. Nani kwa wema udaka. Yee. You looking beautiful. Kengwe.